Nĩ thaa imwe ĩtigarĩtie ndagĩka ĩmwe ũguo nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda twamũkĩra mamwe ma marĩa twambĩte gũkũharĩrĩria. Mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire mohoro matũra-inĩ. Gĩkundi kĩa Ford Foundation kwagira kene mĩario ya President William Ruto atĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩrũgamĩrĩra kĩmbeca mĩrũrũngano ya kũregana na thirikari, gĩkiuga ũteithio wakĩo ndũrĩ na ũcuki oro wothe. Nataka kuambia viongozi wetu mkae karibu na wananchi na muwasikize. Munini wa President Rigathi Gachagua kũria atongoria arĩa athure kuma Mount Kenya mathikĩrĩrie mũgambo wa arĩa mamathurire, akiuga aingĩ ao nĩ mamahũgũkĩire. Na Ministry ya Gĩthomo kwanĩrĩra gũkanjwo kwa marũa mothe ma bithi ya university marĩa aciari mamũkĩrĩte kuma kũrĩ university itiganĩte. Icio no imwe cia riboti iria tũgũkorwo tũgĩkũnengereria hwaĩ-inĩ ũyũ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Wamosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkwambĩrĩria na ici cia atĩ gĩkundi gĩa kĩmabũrũri gĩa kũheana ũteithio gĩa Ford Foundation nĩ kĩagĩire mateta ma thirikari ya Kenya, kana nĩ kĩagĩire kĩene mateta ma thirikari ya Kenya atĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩrũgamĩrĩra kĩmbeca mĩrũrũngano ya kũregana na thirikari, gĩkiuga mĩtaratara yothe yakĩo ya kũheana ũteithio wa kĩmbeca nĩ ya waragania na ĩkoragwo ĩcabithĩtio yothe rũrenda-inĩ rwa gĩkundi gĩkĩ, na ũguo mũndũ wothe ũngĩkorwo na nganja no acere rũrenda-inĩ rũu na gwĩthomera maya mahanĩkĩte rĩrĩa ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ ciagĩire kĩene mateta maya ma thirikari, ikiuga atĩ thirikari ĩrageria kweheria maitho ma Kenya harĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhũrana na moto ũrĩa tũramenyithio nĩ Mwaura wa Gunya. Hao wanaleta pesa sijui kutoka wapi. Thikũ ĩmwe thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru wa Ministry ya maũndũ ma nanja wa bũrũri Korir Sing'oei kwandĩkĩra gĩkundi gĩa kũheana ũteithio gĩa kĩmabũrũri gĩa Ford Foundation ĩkĩenda kĩhithũrie ikundi ciothe iria kĩhete ũteithio wa kĩmbeca ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku na wĩra ũrĩa ikundi icio ciarutire na ũteithio ũcio. Rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩcokeirie thirikari na kũmĩũria hingũre rũrenda rwakĩo nĩguo kũgĩa na anja ya ciũria ici kuona ciothe nĩ icabithĩtio. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa cabithĩtio rũrenda-inĩ rwa gĩkundi gĩkĩ gĩa Ford Foundation, maugĩte ta gĩkundi gĩa kũheana ũteithio icigo-inĩ itiganĩte thĩ yothe mũtaratara witũ wa kũheana ũteithio wa kĩmbeca nĩ wa waragania na nĩ ũcabithĩtio rũrenda-inĩ rwitũ, ũkĩonania arĩa mahetwo mbeca icio ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri ĩgiĩ wĩra witũ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro na thĩ yothe. Harĩ ndũmĩrĩri yake, PS Korir Sing'oei aragwetire ikundi 16 cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ ta gũkorwo ciamũkĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 752 kuma gĩkundi gĩa Ford Foundation ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku, na nĩcio ikoretwo igĩkuruhania na gũbanga mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na ngũĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria. Mũndũ ũrarũrũngana ya Gen Z ũguo marathiĩ na thimũ na kĩrĩ ndiũ ũngĩmũrĩha mbeca cigana, ona nĩ tũtarĩ ũramũnengera ngiri ĩmwe mũthenya nigetha ũkorwo ũkĩhota gũbandi andũ 100,000 nĩguo ĩyo nĩ bilioni ng'ima. Surely andũ arĩa tũkoretwo tũkĩona mena mang'ũrĩ mena ruo nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ marĩhĩtwo kuma ha. We categorically repudiate these unfounded accusations and ask the government to remain true to the Constitution and protect independent civil society organizations and the media in Kenya. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe wamũrĩkire gĩkundi gĩkĩ arĩ wa mbere thutha wa gũgĩkuruhania na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio bũrũri-inĩ hĩndĩ icera rĩake kaunti-inĩ ya Nakuru, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kwererwo nĩ maabitha thirikari yake. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? No kũringana na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ ũyũ ũkoretwo ũrĩ mũbango wa thirikari kweheria maitho ma Kenya harĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩrũĩrĩra handũ-inĩ ha kũmethera kĩhonia nĩguo kũhorohia mĩrũrũngano. Ũngĩthiĩ website-inĩ yao aingĩ nĩ ũkuona marongereirwo mbeca cigana ona, no wongagĩrĩrwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũraruta, na mbeca icio cianaheanwo mĩaka mĩingĩ mũno, koguo nĩ mahĩtia mũno kũgeria gũkorwo maki-attack civil society nigetha tũtigathiĩ na mbere na wĩra witũ
na ningĩ ku divert attention ya andũ a bũrũri ũyũ kuma kwĩ maũndũ marĩa maritũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthingatwo. Ikundi ici ciũrĩtie thirikari kũrongoreria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo magĩtetia mũingĩ wa bũrũri handũ-inĩ ha kũgeria kũmahaka ndoro itemi-inĩ rĩa kũrĩra maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩka. The allegations that civil society organizations are complicit in promoting illegal activities undermines the invaluable work that they have done to strengthen our society and is aimed at tarnishing the perception of civil society to the citizenry we serve. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ athiĩte na mbere na kwendekithia ũrũmwe wa kĩrĩma itemi-inĩ rĩa kũgitĩra ũtonga na ona ũteti wa gĩcigo gĩkĩ. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga, Gachagua nĩ orĩtie ambunge hamwe na atongoria mathikĩrĩrie mũgambo wa mũingĩ kuona nĩo mamathurire nĩguo mamarũgamĩrĩre ta ũrĩa Mwaura wa Ndung'u aratũmenyithia. Thikũ ĩmwe thutha wa President William Ruto gũtangatha minista 11, munini wa President Rigathi Gachagua acokete na mũciĩ kũhunjia ũrũmwe wa kĩrĩma, ũmũthĩ agĩkinya igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Gachagua augĩte ambunge nĩ moranĩtwo na andũ arĩa mamathurire, akiuga atĩ aingĩ maramathikĩrĩria ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũteti wa kĩrĩma, rĩu akiuga ica ikuhĩ nĩ egũtarĩria wendi wake ũrĩa angĩenda kĩrĩma gĩikare. Weri no urugame na mũingĩ biũ kana kũreciria ũhoro wa nda yaku. Maũndũ macio nĩ tũkwenda kũrora mũno tũgĩthiĩ hana tũrorete. Nĩgetha tũgĩetha atongoria piũ twĩna hakika atĩ mũndũ ũcio ndagatigagĩria ũrĩa mamũhete wĩra. Na nĩ arikaraga akĩaragia nao na akĩmaceragĩra akĩmenya ũrĩa marenda. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũmbunge, seneta ona kana gavana kuma gĩcigo gĩkĩ wĩkinyirie, o tiga mũmbunge mũtumia Jerry Maina na MCAs atano, Gachagua athiĩte na mbere kuga mũingĩ ndũbatiĩ gũtirikwo nĩ ambunge, mĩario yake ĩgĩũka mweri ũmwe kuma Akenya maregana na watho wa kĩgĩna. Mimi nitakuwa nyuma yako 100%. Gũtirĩ andũ Your Excellency ũgathiĩ kana ũke Kĩrĩnyaga kaunti wage gaceri. Ono kikanjira na rũciũ nĩ ndoka Kĩrĩnyaga, I will be there because we have to support you as the leader of Mount Kenya. No nginya tũkorwo thutha waku Your Excellency. Tondũ nĩ tũrenda atongoria mecirie ũhoro wa nyũmba ĩno itũ. Katiguo na andũ matangĩreka andũ mahatĩrĩrio na andũ cira wa nyũmba ĩno itũ ũgĩcimwo mũndũ nĩkoragwo ũrĩ mwega wa andũ aitũ. Gachagua augĩte ayuthi nĩ marĩtie na makendekithia mogarũrũku mwathanĩra-inĩ, ĩndĩ rĩu aramoria mahe mĩario ihinda. Gen Z, my children, my sons and daughters, we have heard you. You have spoken clearly. What you have said needs no full stop or comma. It's clear. Lakini sasa mkitoka wakora wana hijack mambo yenu. Seneta wa Kiambu Karũngo wa Thang'oru maigongona-inĩ rĩrĩ orĩtie bunge ndĩkahe minista arĩa marendekithirio mweke angĩkorwo hena wĩna maroro ma ungumania. Na sasa ni jukumu ya wabunge wakipitisha yeyote yule waziri wasikize raia kwanza. Simama ndio haya. Raia wakisema hivi msitake tuende maneno ya reject finance bill. Tuseme reject sijui what. Wakisema reject hiyo mna reject. Ihinda-inĩ o rĩu Gachagua nĩ orĩtie county commissioner wa Kĩrĩnyaga ndakaregerie mbara ya njohi nyanangi, kuona gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iria ciandĩkithĩtie ikuũ nyingĩ kumana na ũnyui wa njohi. Your Excellency ũhoro wa mbea, Your Excellency fertilizer ĩrĩa marahũthĩra kũrĩma thaa ici ĩtirĩ kuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Akamwana waka nĩ kega gaka arũgamĩrĩria matinga ma macani kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu nĩ morĩtie kana nĩ mokĩrĩire kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC makiuga nĩ ĩrarehe mĩhĩnga harĩ gũcagũrwo kwa arĩa megũkorwo bodi-inĩ ya KTDA. Makĩaria thutha wa mũcemanio mwena wa Kĩrũgũya maugĩte matinga merĩ maya kumwo mweke wa gũgathura ũrĩa okũmarũgamĩrĩra bodi-inĩ ya KTDA, kuona arũgamĩrĩria matinga ma Dima na Mũnunga matirĩ marehĩtithio.
Kurugamio kwa mishemanio ya kwĩtithia arũgamĩrĩri a matinga ma ndima na mũnunga kũgerera watho wa igoti nĩ ndeto ĩrarakĩte arũgamĩrĩri a matinga mothe matano kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga kũrĩ na mũbango wa gũkamauma mweke wa gũthura mũikari gĩtĩ wa Zone 5 mwena wa KTDA. Kũringana na Richard Magu ũrĩa nĩwe mũikari gĩtĩ wa itinga rĩa Thumaita, kũrĩ na arĩmi marandĩkithĩtio igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kũrũgamia mĩcemanio ya kwĩtithio kwa arũgamĩrĩri a matinga ma Kirinyaga mũbango-inĩ wa kũmauma mweke wa gũgathura ũrĩa ũkamarũgamĩrĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Marauga no nginya mathina minutes, mathina confirmation letters atĩ nĩgetha makorwe viable kũrũgamĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa board member wa Zone 5. Na wakorwo matengĩkorwo me viable kũrũgamĩrĩra nĩ kuga ti viable nginya gũcagũrana. Arũgamĩrĩri aya maugĩte kũrĩ na mĩhĩnga ĩgathĩkĩtwo magĩkũa kũrĩ na andũ maraingĩrĩra mĩhang'o ya matinga ma macani ona thengia wa arĩmi gũthurana na njĩra njega. One of the reasons maheanaga atĩ IBC ti fully constituted na factories igĩrĩ no ciratigĩrĩirwo bei ici ingĩ nacio 69 already nĩ ciothe nĩ directors nĩ makonfirmĩtwo, koguo tukona there is something behind it. Mwai wa Karani nĩwe ũrũgamĩrĩire itinga rĩa mũnunga akiuga marendekithia Wasana gũkorwo arĩ mũikari gĩtĩ wa Zone 5 hamwe na bodi ya KTDA, ĩndĩ kamĩtĩ ya IBC nĩ ĩrarehe iremithia, rĩu makiuga matigũkorwo magĩthurana angĩkorwo Wasana ndegwĩtĩkĩrio kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ. Ni support of our zonal chairman Mr. John Mithamo wa Susana no twĩna kĩeha mũno nĩ ũndũ Zone 5 being niyo producer macani marĩa mega mũno thĩinĩ wa Kenya, all the factories itũ nĩ irathingithirio nĩ kũhingĩrwo special AGMs na nĩngĩ twagĩire nĩ ithurano iria njega mũno cia thayũ na tũtiramenya those forces behind nĩkĩo tũhingĩrwo special AGM. Mwena-inĩ wake John Mithamo wa Susana na ũrĩa nĩwe mũikari gĩtĩ wa Zone 5 ya macani augĩte arĩmi arĩa marandĩkithĩtio igoti-inĩ inene nĩ meheretie macira maya na mũthĩ wa Jumatatũ maratanya igoti nĩ rĩkametĩkĩria gũtabania mĩhang'o ya kwĩtithia arũgamĩrĩri arĩa mathurirwo. Arĩmi arĩa maratwarĩte cira igoti-inĩ maraugire tio nĩ marĩtwa mao mekĩrĩtwo no cio nĩ ũkora tondũ nĩ marathire kwa wakiri na nĩ maka withdraw cira ũcio nĩ maka withdraw Monday, kwa heno korwo tarĩ mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Na kũrũmĩrĩra riboti ya Wĩinaina wa Kĩarie rĩu tũkwamba gũikĩrio ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũracokereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ, ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No korwo andũ nĩ makũigire kũraihu ona matiendaga ku associate nawe nĩ tondũ wa wathe o wothe wa mũtũrĩre waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũihũrĩte nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kameme TV. Mitino ya mĩaki ing'ũki citiganĩte ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtu ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũkĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ
gutiri na irio cia ng'ombe, gutiri na cia ciana nini, atumia matire runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagĩa na umenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagira na mwandĩki witũ gĩtagwo Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nitwacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ, rĩu reke tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Gũthũka gwa barabara, wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, mũhera mũru wa mĩaraho ya maĩ hamwe na ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko nĩ mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire aikari Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado. Aikari aya maugĩte ona thengia wa gũteta kũrĩ atongoria ao mationaga wa kũmarũmbũiya na ũguo kũiga mũtũrĩre wao hatĩka-inĩ. Aikari mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ matetete nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara, o ũndũ ũmwe na wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ. Kumana na wagi wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko gũcũngĩrĩirie mwaraho mũnene wa maĩ ma gĩko marĩa marekagĩrĩrio kuma nyũmba-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie taũni ĩno kũihũrwo nĩ mũhera mũru. Na tumeangalia hii barabara tukaona wametoa pipe mpaka kwa plot, wameileta mpaka kwa barabara. So ikifika usiku huwa wanafungulia hizo pipe. Na hiyo sewage wakati inajaa kwa hizo nini yao ya boma, ya septic tank, huwa wana release na hiyo pipe na imekuja mpaka kwa barabara. Sasa sisi tukiamuka saa 11 asubuhi tunakutana na maji. Na hiyo maji ni chafu na inakuanga mvua ijanyesha. Aikari aya maugĩte thengia wa gũtwara mateta kũrĩ maabitha gũthingatithio theru makĩenda ene manyũmba marĩa marekagĩrĩria maĩ ma gĩko taũni-inĩ ĩno matacũkĩrio ikinya, mendekithia mao matikoretwo makĩoywo na njĩra ya ũritũ, na ũguo gũcũngĩrĩria mũtugo ũyũ kwĩhĩrĩria makĩria. Nikitaka kusema hii barabara toka Matuya aliingia kwa kiti hatujawahi muona, hajawahi hata tukuja kutumuelezea mashida zetu. Tumekuwa hapa, kuna sewage iko hapa inapita kwa hii barabara, wanakanjo wanakuja, wanachukua hongo, wanaenda na bado barabara hawatutengenezei. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya nĩ mahoete rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA kũingĩrĩra thĩna ũyũ nĩguo kĩhonia kĩagĩrĩru makĩria gĩethwo nĩguo kũmakũra kuma ũgwati-inĩ ũyũ. Mimi ningeomba tu ningewasii watu wakuwe serious na kazi ile wanafanya. Kama umeaminika kuja kusimamia mali kuja kufanya kazi ambayo inafanya nini itaridisha wananchi. Sasa sisi wenyewe tumefunga biashara zetu kuja hapa, sasa tunakosa kazi. Unaona? So kuna vitu pengine serikali pia nayo inatuangusha. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Itamini rĩa gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari rĩa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wakũria irio cia kũigana, mũingĩ nĩ ũthingatĩtwo kũhĩmbĩria mũbango wa nyũmba cia hamwe ũrĩa ũkoretwo ũkĩiyũkio ica-inĩ ikuhĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana cabi kũrĩ aigithia matanyihĩire 60 arĩa maigithĩtie mũbango-inĩ wa Almond Phase 2 Kĩbiciko, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Almond Estate ningĩ no atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa honge cia kĩmbeca iria ikoretwo ikĩheana ngombo cia kũgũra nyũmba ici na njoherera cia thĩ. Space teno ya kuota nika ĩroya family 60 na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria bũrũri kũigithia irio na kũgĩa na food kĩrĩa gĩtagwo food security. Thirikari nĩ ĩteithĩtie na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ma mortgage. Tene tũtingĩahotire kũgĩa na mortgage ĩrahotekeka, no rĩu twĩna mortgage ya 9.5% per annum. Ĩyo na ũndũ ũmwe na economy iria cithiĩte na mbere, na koguo andũ aingĩ arĩa marabatara kũgĩa na cikaro no magĩe na mĩciĩ na njĩra hũthũ mũno, tondũ ona kinya mahinda ma kũrĩha mortgage ĩyo
nĩ ihinda iraihu mĩaka 10, 15 kinya 25. Harĩa tũrĩ rĩ, ũhoro wa gũthiĩ ũkagũre gĩthaka ũcoke wake nyũmba rĩ, gĩgũkorwo ũndũ ũcio wĩna goro gũkĩra ũgũrĩte nyũmba. Na equally wagũra nyũmba rĩu ningĩ nĩ wathondeka family ĩngĩ andũ acio mũrarigania othe. Onakorwo ũndũ moĩ within some time nĩ mũgũkorwo mwe brothers and sisters. Equally ona security yaku rĩ ĩgũkorwo ĩ njega gũkĩra rĩrĩa wĩ handũ wĩ wiki o hau. In fact no gwĩkĩrwo restriction gũgĩtuĩke nĩ kuna kũrĩa akagwo. Otherwise ici nĩ ikũiyũra kũothe bũrũri. Tondũ ona kũrĩa arĩa mena kũrĩa rural rĩu gwaka kanyũmba kanini ona nĩ kũrarema. Ĩ nĩ ũndũ wa cost ĩrĩa ĩho. Ũkona ona mũndũ araopti kaba gũkomboraga. No rĩu mũndũ ũrahota gũkĩgũra ta haha rĩ na nĩ nyamũ ĩna taitũ rĩ ithe ndũkĩhana mũndũ ũrĩa wĩna gĩthaka na gaka kanyũmba gake. Ceceni ya Kameme FM nĩ amũkĩrĩte ngerenwa ya gũkorwo arĩ redio ĩrĩa ĩrĩ na athikĩrĩria aingĩ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kuma kũrĩ Star Awards. Ngerenwa ĩno ĩrakũrĩkana kana ĩrakũrana kĩoneki kĩa mwanya na wĩrutĩri wa ceceni ya Kameme kayũ ka mũingĩ harĩ kũnyitĩrĩra na gũkũria biacara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Radio station in Central Region. Kameme FM uko wapi? Aya, John, 15 minutes to the top of the hour. Asante sana. We want to celebrate you. Thank you so much. Be on standby. Up next. Reproductive health or fertility cures. As I mentioned, we have a team of specialists, IVF consultant. He is a distinguished business strategist and business development consultant. I spotted her here. Na tũgagĩkenerera ceceni ya Kameme FM nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio na tũgagĩkũria ũthiĩ na mbere na kũmĩhoka arĩo ceceni yaku ya radio ĩrĩa ũngĩhoka. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Thukuru wa mũthingi wa gĩbendera ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Melingane gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalao nĩ wamũkĩrĩte ũteithio wa desk itĩ cia arutani gatagatĩ-inĩ ka tabarĩra ingĩ cia gũkũria thukuru ũyũ. Ũteithio ũyũ ũheanĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Paul Waiganjo Foundation kĩrĩa kiugĩte no gĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thukuru ũyũ kuona ona irathi nyingĩ nĩ cia ndoro. Thikũ ĩmwe thutha wa President William Ruto gũtangatha minista 11 mũnini wa President Rigathi Gachagua acokete na mũciĩ kũhunjia ũrũmwe wa kĩrĩma ũmũthĩ agĩkinya igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gachagua augĩte ambunge nĩ moranĩtwo na andũ arĩa mamathurire akiuga atĩ aingĩ maramathikĩrĩria ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũteti wa kĩrĩma rĩu akiuga ica ikuhĩ nĩ egũtarĩria wendi wake ũrĩa angĩenda kĩrĩma gĩikare. Wewe no urugame na muingi biu kana kureci uhoro wa yaku maundu macio nĩ tũkwenda kũrora mũno tũgĩthiĩ hana tũrorete nĩgetha tũgĩetha atongoria na tũgacũnga mũhera nĩ ũndũ wa mũtukanio ũcio wa mbica na riboti ĩrĩa tũgũgũthomeire no tũgũkũnengereria riboti ĩyo. Reke twambe tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Thirikari nĩ yũrĩtio gũkuruhania onjoria sekta-inĩ ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda mĩtaratara-inĩ ya gũthondeka mawatho kana kũgathĩka magoti marĩa marahutia sekta ĩno. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arũgamĩrĩria ngwatanĩro ya onjoria ya na ihinda-inĩ ro rĩu nĩ meranĩire gũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra na tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩhithania gatagatĩ-inĩ kao nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na waragania thĩinĩ wa biacara ĩno na gũcokia mwĩhoko wa agũri. Reke twambe tũmũrĩke oro riboti oro ĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengeria riboti icio ndĩramenyithio no ciragĩthiĩ na mbere na kũharĩrio. Tuthiĩ mwena ũrĩa wa mathako ũrĩa ũrarĩ nyabara wa kĩrabu gĩa Tusker Robert Matano nĩandĩkanĩire kandarathi ya mĩeri 3 na ahotani a ligi nene ya bũrũri mwaka wa 2010 Sofapaka. Matano aratigire wĩra kĩrabu-inĩ gĩa Tusker gatagatĩ-inĩ ga kiumia gĩkĩ thutha wa gũtongoria kĩrabu gĩkĩ kũhota ngoga 3 cia ligi nene ya bũrũri ya FKF Premier League. Rĩu
Matano ekwambika thabari ya kurirukia kirabu giki kiria kiratigitie hanini guikio nja wa ligi nene ya bururi. Na hau neho tugwikira gaturumo mohoro ma matura-ini hwaini uyu no ni ngwenda ngwirire ati wona ciehanda thaa 3 ni tugukona mweke ungi wa gukunengereria riboti ingi iria tuguthagathageire na no tugwikuria na gitio kinene muno witikire tunyitanira ihinda riu ria kinya na no ni ngukona mweke ucio wa gukunengereria no kwa ihinda riri ngwendithĩrie wiroreri wa mwega wa tabarĩra iria cikurumirira ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri tuma na Nyambura wa Wamosha ari muthathauri na njira ciko tucemanie ciehanda thaa 3. Kameme TV.